Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ, bamĩrĩ ya Bruce Kimiti arĩa nĩ aikari ya itũũra rĩa Kĩandege Ndaragwa matũire na maithori na ruo rwa ngoro makĩgeria gũthimũra thimo ya nĩrĩ mwana wao agacoka moko-inĩ mao. To the people of Kenya, I need your support today more than ever. Kimiti anyitirwo mĩgwate nĩ itoi cia Al-Shabab bũrũri-inĩ wa Somali arĩ mĩhang'o-inĩ ya kĩwĩra ya ũhonokania kũrĩa bamĩrĩ yake ĩtarĩirie kĩgirĩko kĩao. No kũrĩ mweri 10 Januari 2024 mahinda ma thaa 9:10 nĩguo twareheirwo riboti atĩ ndege yao nĩ yagĩa na mũtino na manyitwo nĩ Al-Shabab. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka ĩrĩ ĩrathira, bamĩrĩ ĩtũrĩte na kĩgirĩko kĩnene. Tũtoĩ harĩa mũndũ arĩ, tũtiramwarĩria, gũtirĩ mũndũ ũratũhe ũhoro wake. Thutha ũcio bamĩrĩ ĩno nĩ yacemanirie na mũko wa video ũkĩonania Kimiti akĩhoya ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya hamwe na thirikari ya Kenya kũmũhonokia moko-inĩ ma itoi ici, mũko ũrĩa waheire ngoro ciao mwĩhoko atĩ mwana wao arĩ o muoyo. I speak to you today as a captive held by Al-Shabab together with my medical evacuation team members for more than 1.5 years. Our helicopter crashed on 10th January 2024 inside Al-Shabab territory during a medical evacuation mission. I believed that we were serving for a good cause, but the United Nations let us down. To the United Nations Secretary General, Mr. Antonio Guterres, we were sent here by the United Nations to provide medical assistance to your humanitarian support. The United Nations has a duty to secure the release of its contractors taken captive in the course of their work. I urge you, Mr. Secretary General, to secure our release as soon as possible and intervene on our behalf. Nyina wa Kimiti Margaret Wairimu augĩte nĩ mageretie gũtacũkia makinya ngũrani ĩndĩ mationete umithio o wothe. Mathiathire ũguo anga makĩambĩrĩria kũnoga nĩ ũndũ ũcio, makiuga marenda kũrio na mũndũ ũmwe ũrĩa wandĩkĩtwo ta next of kin kuma harĩ mũtumia wake, sister yake nĩyo yandĩkĩtwo. Makiuga nowe marenda kwaria nake, makiamwarĩria mĩeri kadhaa, ũhoro ũcio magĩcoka makĩnina. Kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno mangĩtũhe ta bamĩrĩ thĩinĩ wa Christmas ĩno nĩ kuongerera ũritũ nĩguo andũ arĩa mahuzikaga na ũhoro wa kwarĩrĩria ũhoro wa kũnyita andũ, kũrekereria andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate mahote kuona wagĩrĩru wa kũrekereria andũ acio, tondũ manyitirwo makĩruta wĩra wa gũteithia mũingĩ na gũteithia kũndũ kũrĩa kwĩna haro. Bamĩrĩ ĩno ĩtarĩirie na ruo rũingĩ ũrĩa ndeto ĩno ĩmahatĩrĩirie kĩmeciria, kũrĩa makaire thirikari hamwe na ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya mateithĩrĩrie nĩguo arekererio nĩ Al-Shabab. Ngacoka ngakaĩra President witũ Samoei Arap Ruto, president wakwa, Bruce ahana ta Sharin wake na Nikki na arĩa angĩ, kana no atũteithĩrĩrie tondũ arĩ na hinya ta president wa bũrũri wa kwaria na kũringĩrĩria andũ acio marekererio. Nĩ mũndũ ũrutaga wĩra, nĩ mũndũ wĩkĩo kĩa wĩra wake, na nĩ arĩ ngoro nene ya gũteithia o taguo athiĩte gũteithia Somali. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.